ngwendaga tugicokereria rita riri nguri atiriri patience no ri kana understanding ino ri kana undu uyu tondu we uri wana hau uguo kabere ri ngero iria turaigua ikigero muthenya wa umuthi ni tu maundu tututa ta riu kaundu kau arahutia mabiu biu korwo ni athuri aria turi na muthenya wa umuthi ati igongona imagine yes ati igongona ni ndirona ukihiuka gathi waikarira mundu githio ti iyo ni bara but twambe tumenye atiriri mbere athungu moigaga atiriri uria monanire how you got them is how you lose them angĩkorwo mũirĩtu nawe wamutunyĩte mũndũ rĩ tondũ rĩu nĩ kũrathiĩ gũgatunyanwo hĩndĩ itũ menye mwendana na mũndũ mwendana kamũkarĩkia nakorwo nĩ mũkũmenana gũtirĩ overlapping mũkendana mutigane akorwo nĩ mũgũtigana wendo nĩ wakũra tondũ nĩ ũgĩkũraga kana agakorwo ũcio tiwe warĩ rũbaru rwaku mũgathiĩ mũgatigana okorwo no ti wakwa mwanake agagũtigaga thiĩ na ũkamũtiga ũgathiĩ gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo overlapping no thikũ ici nĩ ũkuona mwanake nĩ arenda kuga nĩ ekwenda kũgeria tareke ndore na agĩe na plan B nake mũirĩtu arĩ na plan B rĩu rĩ in the process rĩ wahota kuona ona ũkwĩciragia nĩwe plan B nĩ wacigũkĩra plan A nake plan A rĩ nake arũra rĩ plan A yake tondu muri inywe ri mundu mweriki ni uhigaga gukira uri ugu na kuhiga ndoiga kuhiga ti kuhiga kuona ni kurita riu hindi no waikarira mundu uri hare ri we angikorwo ngoro yake rari hauri na ringi no wamutunyukithirie uri nake ndete ri na ni aramenya riria gutunyanire nawe kuria wathire uthiete no githire mundu ucio ni kuthuka mutwe but there is something else to rera ndo tukerana ngera ciana turoiga popularity is when other people like you happiness is when you like yourself no muhaka wende we value ona twiragwo ni ibuku ria Ngai enda mundu uria ungi uria weyende koguo no muhaka wambe wiyende tondu ngigitungana na mundu athie kwiyuraga ri akwende uria endete to agikuria ni tuthie tugakue you know koguo no muhaka wiyende ugie na happiness na we value gutire mundu ungi complete gutire mundu ungiyuria ati ni uraigua wena gatingia akuyuria wendo is what we say urehe everything on the table okay uri complete na ke uri complete mwendane weakness ici ingi ni mugu compliment na mbere no ndungiuga riria ngendwo ni mundu rumeri niguo ngakena happiness is within you otoria twiragwo the kingdom of God is within you on happiness is within you no mundu uria popular ni uria wendetwo ni andu no ukorwo uri very popular but ndwendete you must have confidence ugie na confidence na mugiko no igaga utatiga ndakora mundu ucio uragwika mathara uguo ta we uri atiriri no wete mundu ucio tondu ni uramuraga ri na ni gugute aragutiri is she what the dying for is he what the dying for mundu urakuonia na tugaga mundu kwendete ndangimeki urire at least ti wendo muhiu maybe to agikura kura twaikara na baba wanyu nyumba ri nake ucio na ndangimeki ndire ni ndamumenyerire twe nyumba na ngiko ndugwike nie ngakome ito ni twakimenyana no wendo mwithiri mundu ambiririe guikarira uri ungi kana ambiririe ucio ti mundu wa the dying for ti mundu going to jail for maybe ona no uge good riddance tondu riri tondu akimena na ngeri ranguage itari njega nyondo itagwite ici akiongo igwe uri you know tondu akimumena na atari arenja nderu maita meriri iriri agakigia mathundu enda nderu ni Ngai ringi urakwehereria mwana ke ongerega kuga ati ahoire akiuga riu ngani aradigire u ni adigire na ke ungi ni adigire akiuria Ngai niki kiratuma madi ejere igwire mutwerirwo they didn't leave you I removed them from you ucio ti rubaru rwaku ringi ni Ngai urakurimuvira mundu na riu twiragwo if you akikoni ukwenda future yaku ikorwo iri njega no muhaka utige the past nigetha future ukomse angikoni ukiuraganire ri you cannot leave the past woraga no thie njera ona ungikarekio tugukumenya mwanake uria uragire muiritu muna kana muiritu uria uragire muthuri muna ni wagia na ritwa ringi na ni wagia na stigma so you can never ever move forward you have spoiled your future mundu angikonda rakwenda ri mugikuiga mutiga mwaho akoraga igima wethi mbere wahota gutiga gacukari uthi ugakore utige muraru ugakore gacukari so move tomorrow is a day ono geria na nyukwa na thoguo wendo ona maybe wendo wa mbere ti guo gutura gutire mundu worth going to jail for gutire mundu wagirirwo ni kugera ngero
ati to ni akuhitiria it's better divorce before marriage than a divorce after marriage divorce ni mwana uyu wakioraga mundu niki tene undu ndo akoragwo guo kana ndo ari very rare tondu nakuo kwari na systems tondu riu mwigwa ntukiuga gutiari na social media haya ni kwari na kindu gietagwo reputation oguo iga gicagi-inĩ rĩtwa na rĩtwa rĩtiarĩ rĩaku rĩtwa kinya nĩ rĩa mbarĩ ona nĩ ũkũigua ũkĩrwo arĩa tigana nao mũciĩ ũrĩa andũ tiega tondũ mũndũ ũmwe nĩ athũkirie rĩtwa rĩu so your name is not yours ona mũthuri athuri acio ũraigua rĩu ta ũcio ũmwe na no nyende gũkomenti ũcio rĩga mũthuri wake angĩona nĩ ageithio nĩ oigaga nĩ mũmbĩri mũthuri ũcio ti mũru no kũrĩ na misplaced love tondu ni akwendete ni kera tuika concerned no kiria mukwenda mugie ni hagie na trust na riu ona kuri na social media icio ni kuri na indo igire to counseling na wewe muiretu we mutumia ri ngimenya muthuri waku akona mukiaria na ndugukira ugikari ote kwaririo don't give him cause ya gugwiciriria na kono muhote guthi counseling tondu hena kindu andu angi maybe niki giki no kwane atwikire hati ni mundu hihi mundu atrustete ona makiaria no ngidareciria ari undu areka githe nake nera mucorera na akimutiga so this is an injured man maybe muthuri waku ni injured ena injury na kuthini eko need kwaria na counselor ingi mari oyeri ake advice one getha ge na confidence some reaction isikoragwo na andu is from a point of pain na do pain ino yako siro no but you pay the price of his pain akorwo mundu ucio he kiundu ekironda na kuthini gitari kiahona he gatutu kamuigwa thacirwo ni mundu na gatimirio mahira riu ari kuonaga we ugakorwo urikuaga murigo wa history yake history ria tare oimaniria mundu ngoro riu wethi wa kono kuhoteke uthi ukore cancel omwire ni ndiraigwa ona kwahota kuonika undu kanini muno tondu ona ni gutuma ona gitaru ucio aririo ni mundu akamwe ni ku drive this girl away and maybe this is muiretu ni akimwendete tondu no uraigwa makirio nake na riu gwiciriria ku ona ni murigo muno and it is his reality ni arona uguo ni arona ni mumbe tigwetua tondu ni mundu wina kironda ri otore mugiko igaga mundu anarumwo ni nyoko na akamukwa akora mundu anacinu kana hia ni mwaki ona mirori ariwa gakamba gakora riu kainjari kau no wega karorwo ka muthuri to ucio hindire yothe ngeragia gwiciria muno makiri uhoro wa ciari itu na mahinda mao ona ndigũikũrũka muno ringi aguka tondu tũngĩikũrũka muno ringi ni tũgũkora hindi yo nginya ko ni horo igi civilization wakiri thi muno ringi tuke hindi yanyu ngeyuria atiri ni mwakoragwo tariu ukihika niwe hete standard ati nie ndingihikio ni mundu tari kina kana inyuĩ ni mwakoragwo no ndu ucio wakuga no twambĩrĩria hamwe no tariu no nyende awa ejire onayo urona ateti meguko anene ona andu tukimete andu important in quotes ona ithuĩ tutari important no nyende urore tubica twitu mundu na mundu ukonaga kundu twahuragirwo Uhuru Park kundu twahuragirwo ku andu ahureku muno na wendo ucio ngirora aria mahotete ku maintain me marriage yao ona waringithania kabisa ka mundu uyu na gaka ona no ugetiwe tondu andu ucio mendanire na ku na andu kaingi mathiaga ukona ko ni andu ya magithoma tondu kuri matathia secondary school riu we mamu wanyu secondary school eno mugoiri na kebaba wawe gaicajiro kane Murang'a High riu acio magakora kaundiko karathi karia menako but it's not material wealth it's a meeting of mind ati matugana ni marahota ku debate na makaria at par ono mwahota ko ni mwana na by coincidence I don't know why most of the poor people magiaga na ciana njugi muno riu na kukire mundu ungi ukire na indo ciake nake ari na mwana mugi na andu acio magathi makendana ni undu wa their social in quotes standing andu acio ni mahoyanaga mafuku ni mathomaga hamwe ni mararia language imwe no about material wealth gutiari tondu na ni nguririkana tukithiti tene ni uguthi ukona andu ni magura soda imwe because maybe this one is in the university or get college soda imwe na mugashi ya soda yo and it used to be such a nice thing you don't I mean you didn't even realize you don't have some things you know riu mugakinyitana na mugagitwarana na mbere na mukenda na wendo munene muno wendo muriku muno wendo devoid of material whatever in any case mutikiri
na githomo kiu kianyu kana that shared knowledge was in itself ni utonga tosha. Ona I remember a couple twetaga andu mendanite if God wishes. I hope no marajigwa tondu maikara makere if God wishes tugaikara nyumba tukuhota gwikira mbathia tondu kugiciria mbathia na part of the dream. And and then there's a couple I love so much, and they are couple so developed now. But you can see where they started. God wishes. Ithuĩ twahikania no mũhaka tũthiĩ ũrĩa andũ mairaga tũrĩrĩ ũguo makaikara tũtarĩ mbathia. Ithuĩ nĩ tũkagũra mbathia. Mbathia was one of their goals. You know, it was a one room thing. Makagũra mbathia. So you find maũndũ macio namo makuga. And if you are not comfortable yourself, a man is not a financial plan. Financial plan. Neither is a girl a financial plan. Tiga kwenda mundu ati nikirio ku get out of it. You might as well okay nena bengi kana ATM ukameaga PC ATM ina ale. You know. So at the model for who he or she is, not what he or she is. Kaguo nyamu ti akora gwate ni no hikirio ni mundu ina ngari. Kwaja wasi matia kirikuo na riu na mundu wa gukigia ngari ona yakirikuo. Na in any case, you know, do you know true love is very sweet. True love is nikiono ugukoma ningi mundu ucio wa mukora na ngari yo. Na nikio gukoma ugono gukira ukaririkana mundu ucio gutiakire thimu gaikara looking forward to marwa mao. Tari ona thukuru iria andu mathomaga imweri marwa ni matumuragwo magathomo koguo na mutingiandikanire marwa. So you look forward to marwa maria gakwandikirwo na kuria mucia gutumire. Iyo ni ngari yaku. Ningi mundu wina ngari ri. Ona tiwa kirathi giaku ona mutikire same mutikire. Iguru muno. Iguru kunene muno na mutingionana. Na ningiona kono mukionana ri. Mundu ucio wa mukoro uguo ri. So maybe it's a mundu ucio nange mutiri hamwe. You have nothing in common. Otoguro ona ya maragitwo slay queen ri. Wa marora muno makoragwo mari somebody's secret. Tumetaga turera muiretu riria wagia na mundu ucio wina ngari urakwenda na agakuiga ri. You are his dirty secret. Why do you want to be his dirty secret? Itodu ona dagi kure na ona dori na stand ona ndugiaria nake ndungimu question todu who are you? You know your place and you know the terms. Iria twina cio. Terms citu ni ati you have something I don't have and I have something you don't have. Na ni material. It's not an exchange of feelings. Odoria ingigeria kwiyuria niriri. Hihi niki gitumite generations cito aria mokite thutha witu kugia no ndu cio materialistic ate gugakoragwo hihi statistics cia airetu 5 harĩ 10 gutiri ungienda kuhikio ni mundu mambanĩrĩrie startups ate thĩinĩ wake akoragwo andĩkĩte ni ingetua kuhika no nginya hikio ni kwanja ria ya gwikira no nginya it is a must mundu ucio akorwo hano in fact ndaiguire muiretu handu ni uria ukoraga iretu makiaria ukamathikiriria nginya ukambia kuga he ikae maundu nginya magicenjetie na riu nie ndirego maundu ni macenjetie tondu nginya ni arauga mwana wakwa wa mbere no nginya mbe arihe kuna ngimugira kuo na ni rakimenya riu ndarakiuga uhoro wa kugira mwana ucio Kenyatta kana Pumwani kana thibita ni kuria majuu kabisa na ni athiete na akoria bei no tondu athiete na akoria bei na akerwo kuheorwo mwana guku nigetha wikare wiki imwe no heo rumu iyo wetia ri ni kindu 500 no tondu arairwo maundu mau mothe ndari wira no nyita no ni ekirete ogwo akauga nie mundu uria ngatongana nake no ke imagine ambiriirie maundu mau ri ni mariku mange ni ati atangika ni kwagirirwo guikara mundu ucio ni maundu mari kwagirirwo gukorwo ari namo ndagingira matatu ndaginge ni mundu ndini ndingiraga matatu riu ni ora imagine maundu ta mau niki gicenjetie ogwo hihi gatagate ka generations citu na cianyu
Tondu Tondå nä nä twe there is something first ĩno nĩ nyamũ ĩna faces nyingĩ ĩna mĩena mĩingĩ mũno mbere nĩ tugire social media njoke ngũria atĩ mwanake ũngĩ afford kũrĩha maternity ona 100 rĩmwe rĩ thitirũnia gũkua tiga marĩa matano tondũ matano nĩ rũgano rũngĩ koguo ũcio ti mwanake ũrathi kũrĩha nyamũ ona mangĩkorwo mekũhota kũrĩha rĩ matikinyĩte 10 matarĩ na atumia atuĩke atĩ nĩ egũthi atĩ rita rĩa mbere rĩ ona kũrĩa ara socialize rĩ mũndũ ũkũhota kũrĩha 500 maternity rĩ nĩ mũndũ ũrathiĩ golf mũthaiga nĩ mũndũ ũrathiĩ mekonana na mũirĩtu Jobless marĩonanĩra koguo ũrĩa nĩ mũndũ wĩna mũciĩ wake njoke ũcio rĩu umenye social media nĩ ĩrehete maũndũ macio na ĩgacoka rĩu nĩ ũndũ wa kuonaga no nyende nĩgetha ngapost ũyũ ngacoka ngeblame nĩ ta mũciari wa mwana ũcio tondũ maĩndota gũka na mũthuri wa mwaka ũyũ kĩndũ kĩrĩa ngwamba kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ wakwa rĩ agakenera ũirĩtu wake rĩ tondũ nĩ harĩ kawendo keho ka mwanake na mũirĩtu ona Bible nĩ yugaga na ĩgacokera enjoy life with the wife of your youth nĩ harĩ kĩndũ kĩa wife of your youth harĩ kawendo kawendo green kawendo gatangĩgũrĩka na mbeca ona kana ũkũherwo mwana ũcio mũtĩ igũrũ hena kawendo mwĩnako na the wife of your youth and the wife of your youth ona ũngĩgĩa andũ angĩ you discovered life together mwĩ pioneer cio tũro mwana ũyũ wakwa rĩ rĩu we wĩ my daughter mũndũ ũyũ ũragũra nyamũ ĩno nena mũtumia wa mũrehe gwakwa tondũ no ũrĩkĩũka gũkĩnjĩra mami ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa tũrakĩenda naye niĩ ta nyũkwa rĩ twĩna thoguo na mũno mũtumia njuge ta mũtumia rĩ gũkondoni kũu nĩ gũgũtũma ona arĩa ciana iria ingĩ ciĩ thutha waku kana irĩtu arĩa angĩ a family ĩyo nĩ twahanda mbegũ nĩ twara gĩtama kĩa waganu mũciĩ ũcio nĩ twathũkia ciana koguo na ithuĩ aciari no tũranyitĩrĩra handũ hanene mũthuri ũyũ wa rika rĩakwa kana ona wa mĩaka 50 wendana na kairĩtu gakwa ga 23 years 25 rĩ na ndakĩmwe nĩ karĩnji gakĩingĩra ngakĩmwe ntatinaga rĩ ona oka ona ndiramwĩta gĩtoni nĩ woka na wamũrora nĩ mũndũ wĩna mũciĩ wake rĩ ona ithuĩ aciari no tũrachangia handũ hau actually wauga ũguo ngũrengero hanini ngwĩre ndaririkana he rũgano Bishop aikaraga akĩheanaga studio haha anaria mũno na nĩ rũgano rwĩgiĩ mũirĩtu wainũkire mũciĩ kwao agĩkora aciari na aciari makĩona mũirĩtu ũcio nĩ hĩndĩ ngwĩciria arĩ ta second year thĩinĩ wa college na aciari makĩona mũirĩtu ũcio arĩ na nda koguo athiĩ kuo baba warĩ mũrakaru mũno gĩcagi-inĩ makĩrakara mũno nĩ kĩgĩatũmwo tũconore maũndũ mau mothe mũirĩtu akĩmera ĩhĩ ona mwene mwana rĩ nĩ agũka weekend tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ na agĩkĩmera agĩkĩmahe mbeca nyingĩ mũno akĩmera ici nĩ cia iruga rĩu weekend ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ gwagĩthire mũthuri ngari ikĩpakwo ngari iria nene mũno cigwĩkaga iria nene mũno ikĩpakwo harĩa bara na gũgĩkĩingĩra mũthuri aya mekĩraga ngũbia na makoragwo na mũkwanjũ wĩhoronekana to Kenya witũ ona ithe wa mũirĩtu arakona ũyũ nĩ aikaikĩtie tũmĩaka hihi araria ũhoro wa mũriũ oka nĩ ũndũ wa mũriũ kana gwathiĩ atĩa na magĩkĩingĩra mũciĩ marĩ ta athuri maigana ũna rĩu athuri marĩ hau makiuga ũyũ nĩwe twarehe na marora ũrĩa warehwo we nĩ arakĩoneka na hinya mũingĩ nginya ikarĩte nyũmba-inĩ ĩyo nĩ he kĩratũ kĩho mũroraga kũrĩa gĩkinyĩte mũkamaka na nĩ ũrona mũirĩtu ũrĩa andũ aya makĩheo irio mũirĩtu nĩ ũrona amũrehera gatambaya acucĩkĩte mũno na amũrehera acucĩkĩte gatambaya gakwĩhura moko na matiũĩ ũguo moĩ gwĩtha rĩu arehe gatambaya ethambe gatambaya kana maũndũ mau mothe mũthuri ũcio rĩ akĩrwo nĩwe wakĩrehwo rĩu rĩ agĩkĩthamara nĩ ũndũ wa mahinda ĩno nĩ andũ arĩa magĩkoragwo mekĩrĩte thaa ĩrĩa ya Rolex ya goro mũno nĩ ũndũ wa mahinda tũtigũikara mũno no nĩ ngwendaga gũkĩaria na inyuĩ nĩ ndakĩrwo we nĩwe ithe wa Wanjikũ na nyina wa Wanjikũ rĩu ngĩkendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ twĩna Wanjikũ na rĩu magakĩrwo Wanjikũ karagĩte ũguo na nĩ mararorana atĩ mũthuri ũcio akĩmana rĩu niĩ ndoka kũmwĩra ũndũ ũmwe Wanjikũ nĩ akĩoĩ nĩ ndĩ family no na gũkĩhana oro ũguo nĩ harĩ maũndũ twarĩtie na nĩ mũngũka nĩgetha tũcaine na nĩ ngiugĩte tũcaine
Wanjikwa ngĩgĩa kĩhĩ nĩ ngũmwakĩra nyũmba Runda nĩoĩ harĩa ĩrĩ ngari ĩrĩa ya mwana ĩ harĩa na maũndũ marĩa akĩmwĩrire angĩgĩa kairĩtu nĩ agũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karen na ndakuga Karen no akiugire Karen ngari na mwana ũcio gũthomera kũ na mau nĩ maũndũ tũkĩarĩtie no rĩu no nginya tũkiuge no gũkĩgĩa maũndũ magĩtagwo even possibilities hihi mwana no akiume ati mamu augire ndũgĩcokio ndũgĩcokio gũtuona kwa kũroka mamu akiuga gũtikĩrio ũguo ona angĩkiuma githĩ ti ũgĩcokio mwana akiume mete akara ni tũgagĩthiĩ kwema mũndũ ũrĩa ũrauga ũguo mũthuri ũcio na mĩaka ta 65 kairĩtu nĩ ka mĩaka 21 22 na nĩ mamu wao auga kwanja auga mbu enyita mũtwe mwana kauga atĩa rĩngiuma rĩ cokoho kaũndũ kau nĩko ndakorwo ngĩũria hihi orona inyuĩ aciari tũchangĩte hanene mũno atĩ mũndũ nĩ aroka hau warika rĩakwa noka na my daughter no kũigua njĩta ũhoro waku mama mathĩ mam no mũrĩ arika ona kana kũra kũrĩa mũirĩtu ũyũ wakwa rĩ githĩ rĩu ndiakĩmũtua kiugo itangĩenda kũhũthĩra githĩ ndegũtuĩka mũkora tondũ rĩrĩ mũthuri ũyũ matingĩtwarana ihinda inene na maũndũ make matigũtwarana mũthuri ũyũ stoci akĩrĩ na mũciĩ wake acoke mĩaka no mĩthiru mũirĩtu ũyũ wakwa rĩ ũrĩa mũtumia ũrĩa mũkũrũ mũthuri ũyũ menjoire na the wife of his youth age makenjoy na the wife of his youth na history yo rĩ tarĩu gũkũ kũrokĩte andũ amareta wanga UB40 rĩ mũthuri ta ũcio igua UB40 rĩ ona no ũmũririe nĩkĩ na kairĩtu gaka nĩ karenda gũthiĩ kuo kairĩtu gaka ona nĩ karenda kũigua how mwana ũyũ wakwa agacoka kũbocwo kwagana nĩ ũndũ wa wendi wakwa wa mbeca nĩ ũndũ wa wendi wakwa kwenda status nĩgetha gwĩtuĩkage mũirĩtu wa Jacinta aragũrirwo nĩ gĩtonga nĩ gĩtonga kĩnene mũno ona ngari ĩrĩa arathiĩ ona mokaga haha ona ũngĩmuona rĩ rĩu rĩ wendia mwana waku wa mũthũkĩria life wa mũthũkĩria future nĩ ũndũ wa wendi wa mbeca koguo na aciari no tũrachangia no tũrachangia na tũrambia oro kũnene tondũ mwana ũcio na nĩ ũkuona nĩ ambĩrĩria gũcenjia nĩ aroka na ngari gwaku na ndakĩrĩ akĩgũra ngari ona wokerwo nĩ ũkũgũrĩrwo ngari rĩu mũndũ ta niĩ ngerwo nĩ ngũgũrĩrwo ngari na nĩ ngũgũrĩrwo V8 ũkarigwo ona ndĩrathiĩ nayo kũ niĩ na nĩ kwentaicwo tondũ nawe nĩ ũmenyekire wĩna rĩu wĩna thuti ya kuga mũtigĩcoke oho rĩu rĩ wendia mwana waku literally ti kũgũrwo you sold her na wendia gĩkeno gĩake na future yake tũtigua mũthuri atĩ no akue mbere tondũ gĩkuũ nĩ kĩa Ngai gũtirĩ handũ mũndũ atangĩ ona mangĩikara makinyie mĩaka ĩrĩa megũkinyia rĩ mũirĩtu wa mĩaka 25 rĩ na mũthuri wa 65 rĩ mũirĩtu wa 25 rĩ na mĩaka ĩngĩ 20 rĩ ena 40 nĩguo prime ona nĩguo ara need ha feelings nĩguo ciĩ igũrũ mũno mũthuri ena 85 rĩu ona atuĩka nurse ona rĩ ũkagĩra harĩa ũkĩra kamũria maitora irio haha rĩu rĩ so mwana ũcio nĩ acafa mwana ũcio no arehe waganu gwaku apart from andũ tarĩ no areka haha rĩu ona acoka ningĩ agacoka gũthũkia ciana ingĩ na gũkũ thutha tondũ no mũhaka akahũra mbira ya wĩthĩ wake kĩrĩa ta enjoyire rĩ na rika rĩake rĩ akenjoy na rika rinini kũrĩ rika rĩake rĩu ũcio nĩ waganu arehe mũciĩ koguo na aciari nĩ tũrachangia na mwana ũcio angĩũka ũmũrie no ũcio ũkũrehete gũkũ mwethere nyũkwa ũngĩ ti gũkũ mwethere thoguo ũngĩ hapana tũtingĩtĩkĩra narehe onoka na twĩraga ciana na tũgacira etha onakorwo mwetha mwanake wa igego rĩaku onakorwo mũtirĩ na gĩa kũrĩa rĩ kaba twĩganaga ici ciakwa tondũ gũtirĩ mũnini mũke nĩ mũkũrĩma indo irĩ moko yes ũyũ mũthuri ũyũ ũngĩaneirwo ũyũ ũroka haha ũcio ũroiga nĩ egũtwara na Karen ũngĩaneirwo age ĩyo ya 23 ona no kũndũ ũngĩamoire so even the parents let's not mwana ndatigakũrerwo ona kinya wa kũhika rĩ mũguide ndatigakũrerwo ona kinya wa kũhika ona akorwo athomete na akagĩa na PhD mwana ona angĩthoma gũgũkĩra
ndangĩkũra gũgũkĩra no wonire riũa mbere na hau woneire ũrĩ ũndũ ũĩ you know it ona nĩ mwakenire na ithe nĩ mwakenire nĩ mwakenaga ona mũkarora noguo mũgatheka ũyũ akarorana na una mũthuri ũgũikinya hwaĩ-inĩ nĩ ambĩrĩrie gũcoka akĩrutaga matongo magathekania atĩa makarona that smile mwĩrĩ nĩ ũingĩririe heho nĩ wa matembe nĩ anyuire matawa na noguo kwagĩrĩire tondũ mĩaka no ĩragĩthiĩ mwana ũcio waku wamũima that happiness there is some sweet love of youth andũ ethĩ mendaine he kawendo ona taũni ĩno ũngĩthiĩ wajuguna witũ kore andũ makiuma harĩa university ya marathoma hamwe tũmũndũ tũnyitanĩte mũko niĩ njiguaga wega mũno ũkonaga kana kamwana na kairĩtu it doesn't matter kana me thukuru marathiĩ ũguo makĩaragia ũkona andũ genuine no rĩu mũthuri wa rika rĩakwa anyitĩte hau ona ndangĩgĩkanyita tondũ matingĩthi taũni manyitanĩte ndawe matingĩthiĩ ona ũngĩigĩra ta rĩu njĩrĩga kwĩrwo nĩ mũndũ mũthuri na mũtumia wake tũtũngane njamba ĩno ya Koinange tũngĩgĩthiĩ niĩ ndaingĩria mangũri hau nja makĩnjũria nĩkĩ kagũtarĩ na itĩ ngĩmwĩra niĩ kũu ndingĩingĩra tondũ andũ manyitanĩire gacoda kamwe haha manyitĩte ũkona na nĩwe wĩ mathaa mene na nĩ nji njega gaka nĩ kairĩtu gaka nĩkĩ mararia maroranĩte aĩ tu aĩ rũrĩmĩ ta rwa kĩmbu and it's their time and you enjoy it mwana ũcio wamũima chance ĩyo nĩkĩ ya gũgakena na mũndũ wa rika rĩake na akaririkanaga reminiscing mũnini ũrĩa kwĩragwo warũgaga nĩ atobokaga rĩ mwana ũyũ atoboke wa 22 ona ndanona kahinda ga kũrũga mweri ũrĩnja nĩwe eroragĩrwo erorera mweri ana ndarĩ awina ndaci ũrĩnja ambĩrĩria kwĩrorera it's not right and the parents we should guard that let's advise let's encourage our children thiũke na mũndũ wa igego rĩaku mwanake wa igego rĩaku mũirĩtu wa igego rĩaku harĩa mũkũremererwo rĩ nĩ mũgũthũkũma ona kabako ni kuria mũrikaraga encourage them yes you also did not start from the top true thank you muno nĩ ndirakena muno tondu nginya andu nĩ marathi na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri njega muno makĩria na ũgakora na ndiũĩ kana hihi hĩndĩ ĩrĩa wetwo handũ waranĩrie na andũ aya nini nĩ ũtũnganaga na andũ marauga nĩ maikarire muno thĩinĩ wa courtship umwe wao ndari aratuĩka decided ugakora nĩ magũtha mĩaka 5 mĩaka 6 mĩaka 7 na o hĩndĩ mũndũ era mũndũ akauga niĩ ndiraigua ndĩ ready yes andũ tayo ngĩmera atĩa wendo in God's scheme of things na kwenda go second guide gũtirĩ kĩndũ spontaneous gũtirĩ kĩndũ automatic ta wendo ndũrĩ fulani wendo mũndũ wothe wanendana wendo ndũrĩ fulani na mwendaga gũkorwo mwĩ hamwe na nĩkĩo ũrona mũratigana mũkahũra rĩu kwĩ thimũ mwatigana ona rũciũ no mũronana na wendo that longing nĩwe tũmaga na mwende gũikarania mwagĩikara mĩaka 3 na 5 rĩ the novelty wears off kĩrĩa ũronaga harĩ ũyũ rĩ gĩkambĩrĩria ũhoro long courtship I'm not a firm believer nacio mbere nĩ a lot of temptations na nĩ mũkũmenyanĩra mũno na mwambĩrĩrie kuonanĩra mahĩtio na matarĩ ho tondũ na mũtikĩrĩ committed na mũndũ ũcio ũmwe wacio mareka ũguo wahota kuona atiga ũyũ mathimonane na mũndũ thutha wa thikũ 2 na mahikani rĩu koguo harĩ ũroerwo if it is not working it's not working that long courtship rĩ unless people are in school unless there is something you are waiting for mwambĩrĩria kwendana rĩ na nĩ mũgũkĩmenyana rĩ uhoro wa mĩaka 5 mĩaka 7 nĩ ndiri that's my personal opinion something is not right and especially when the girl is saying no tondũ atumia twĩragwo we wear our love our hearts on our sleeves ukwenda mũndũ atumia tutie pretendaga let me tell you once a woman says she loves you she does na mũtumia ndombĩtwo kwenda andũ erĩ ngoro-inĩ yake nĩkĩo gwĩcirio na polygamy nĩ yarume mũno mũtumia ndombĩtwo kwenda andũ erĩ akwenda nĩ akwenda na nĩ ekwenda gũkũn nĩ ekwenda gũkũfence ũtuĩke wake koguo na nĩguo kwenda ahike mũno rĩu rĩ nawe rĩ mũtumia wa mwanake ũragũtera mahinda ithuĩ nĩ tũrĩ nyamũ ĩtagwo shelf life nĩ tũrĩ sell by date tondũ mũthuri ndarenda kĩrĩ na shelf life rĩu mũndũ aragũ string along gũcererwo na nĩ tũroĩ ũrĩ wa ng'ania watigwo rĩu nĩwambĩrĩria gũtuĩka na nĩ arateirwo nĩ ng'ania koguo nyamũ ĩyo ya gũikara atĩ mĩaka 5 it's not right mĩaka 5 7 9 something is not right na nĩ mũirĩtu ũrauga ndiraigua
muiritu arakiuga riu ucio hau hatire na wendo uriho tondu wendo muingi ona twageria kuga ri Ngai atumbite twendane na tuyurie thi na tuhikanie na riu ri ndungikiuga ni muretererwo miaka 9 miaka igana mugagicoka naguo muci mugagithondeka ri Aturingi ona ni urona mari wira mundu e wira na no miaka no irathi. I'm not ready. And you are being honest, you are not ready maybe for that man. You are not ready for that man. There is a lot ni hari kwira the unsaid is the what is said. The unsaid is the said. The unsaid is the said. Undu ucio tutarauga. Undu ucio mutarauga ni muracauti tondu ndakirire ndi agagituika ri na ti mbembe ati kimera giki gia gitikinyete cia kugethwo itikure yo ire njua. The unsaid. The unsaid is the said. Is the said. Is the said. The unsaid. Thank you. Yes. Omothe no ahingura my mind muno na nginya thikiriria ndirona makiandika uguo thini wa messages citu tugucokeria thutha ihinda ritari haraya thaa 5:37 na mugwanja thaa 5:37 na mugwanja kana ni hindi thaa thita yatigere ndagika 23 mucio ni mucio ria ngwiraga